Hi people, how are you doing? Hello good people. Saseni. Hi. Ukoaje? Muri andu wa horo. Agari gotha haria riwa ritekunjinira. Ukoaje? Good to see you. Nashira ndimucerie guku kwa Maina wa OTC muthenya umwe. Apita inaniangalia. Pita tu. Nani? Ako huku? Sawa, nitamuongelesha saa hizi. Hi, how are you? Kupoa. Ndio kwa Reverend Maina wa OTC. Naona mwako uri araka guku. You see? But then head kira terazo. Mwako uyu niguo giki nikio kigongona kiria Reverend Maina wa OTC araka guku. Kiiga na hindi gukiire. Ndakwira uguo. Ino ni cathedral. Iyo yothe uronaga noguo. Na ni hindi turamwikiria kindu gitagwo terazo, na aratwahire wira wa terazo. Ithuĩ twikagira terazo. Ndenda nguone wira uria turutaga. Ndenda nguone wira uria turutaga wa gwikira terazo. Yes. Ino ni terazo ikirirwo guku. Kiria ikite ndithambitio. Ino niyo process ya gwikira riu ni gucoka thambio. Iyo ni oxide hakitwo. Na tikigongona kinini we. Ino kata kiri cathedral. Ndiro kuona. Goko tikore goko thana gwikira terazo. Riu itigitio guthambio nigetha yumire urio mionage hana. Goko guothe urone no ni terazo. Kuri iguru ni hindi kurathambio ni guku ni uria kuhana. Giki nikio kigongona kiria uraigua kiuga haraka na nuwona uria kiigana ti muthako. Hani hahake kindu gitagwo oxide, koguo moka mathambia hau kohe kindu githaka muno. Nikiugo goko na kwena nginya upstairs. Tara kure iguru. No ni guthie kure iguru nigetha nguonie. Goko nikuo turekira terazo guku guothe. Na kambuni itu ya Express Terazo Center na tikigongona kinini we. Ngai. Ndaicire Ngai ona hanini. Ndenda wira uri kigongona kiu. Na kina na guku iguru. Riu ino yothe ni terazo ikiritwo guku na ndithambitio. Na nikio urona mbica iria ngutumagira itihana taici. No riu kwarikia guthambio. Mahiga ma guku ukimona wega kwarikia guthambio. Mayo urona guku. Ukumona wega kwarikia guthambio. Tondu gutigithambitio ni hindi marathambia. Yes, koguo mundu wothe urakena nendo ikirwo terazo ndagatuime wira ona gwathambio no ngacoka guku na ndimuone gwako kuhana. Ni kanitha munene muno ngakwabatie na guku iguru. Wacha nikupandisha na huku juu. Boko guothe nitwikirite terazo gutigitio guthambio. Haya, ino ni floor ya mbere. Naona gwabati iguru. Haya. Kogo kore. Tuna kuthambio irathambio. Asa endelea tu. Ndio kuna kuthambio kurathambio. Koguo rona. Ino niyo machine ya tuhuthagira guthambia nayo. Haya, nataka utuonyeshe kidogo pakiosho venye panakaa kama hapa. Kuna mahali naona hapa. Ushaki ndio at least watu waone venye kunakaa kukioshwa. Good. Haya. Na bado ndio kunaoshwa. So ikioshwa inakaa hivyo. Lakini ndio wanaosha bado hajamaliza. So huko kwote kwenye nimewaonyesha kuhana uguo. Msharusha maji hapa.
Good. Koguo gwathambio kũrahana ũguo. Koguo othe ndamugeria. Gwathambio gũkũhana ũguo. Ngũhoka nĩ mũrona wega. Koguo othe ndamuonia. Nĩ hĩndĩ kũrathambio. Kwarĩkia gũthambio gũkũ kũhana ũguo. Yes. Haya. Good. Endelea tu na kazi. Koguo ũguo nĩguo kũhana. Na koguo othe ũrona nĩ gũkũ gwĩthambio. Gũkũ kũhana ũguo. Ndio macini tũthambagia nayo.